we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa ku manage kana uria biashara iria cia family ri ci manageagwo na njira iriku kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ataramu ni maugaga ati biashara iria cia family ta riu mundu ri na supermarket yake no ni ya family ni biashara ya family kana wholesale kana maundu maria mangiekaga magi biashara no ni biashara ya family nyingi biashara icio igwaga ni undu wa management ugakora ati ni kuraga wigiririki kana management ni rathio guo maundu makaharagana na biashara iyo ikagwa koguo muthenya wa umuthi turenda twaririria uhoro wa management ya family business na iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi nigetha gututeithiriria thini wa ndereti iyo thini wa studio turi na Madam Lydia Wawera niwe program manager entrepreneurship Equity Group Foundation. Turi na John Wagatua ni mutarani na no MC magongona-ini na ageni eretu na thini wa studio muriega na tutanathie na mbere ni tukwenda gucokeria Equity ngatho muno ni undu wa kunyitanira na tabarira ya reke twaranirie ni tukoretwo tukiruta maundu maingi muno megie biashara na megie uigiririki hindiria guoka ni maundu ma besha koguo thengio muno Equity reke twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi. Na Madam Wawera reke nyambiririe nawe njitikiria nyambiririe nawe kuringana na woni waku ri family businesses thini wa bururi uyu witu ri ihana atia kuringana na uthuthuria uria wikitwo na hau thutha biashara 70% ya biashara iria ciiko thini wa bururi uyu nyingi ciacio ni cia family na ni koretwo igiteithia bururi uyu witu tondu ni cihotete kwandika kana ku employ 60% ya wandikani wothe uria we thini wa Kenya koguo ni ikoretwo igiteithia muno uigiririki-ini wa maundu matiganite ma bururi uyu. Thengio muno Wagatua. Yes. Nguria kiurio rota kiu state ya biashara ici cia business ri ihana atia thini wa bururi uyu witu. Ukiuga kiugo state yes ni uga ni nyingi cionetwo ni family no ukoraga maita maingi ni mundu umwe kaneri tu na maita maingi ukoraga biashara nyingi cia family cithiaga generation imwe kana igiri uhoro cio gathira ngiuga generation igiri ni atiriri baba ni orari na biashara eno baba eherari nie ndita Wagatua nguoera biashara iyo ndamira ni miaka iri kana itatu biashara iyo gathira ndithiaga muno ugakora generation uria uiguaga ati he biashara tariu ungirora brand imwe cikoragwo thini wa thita ya ngari iyo no ngwete to nditagwo Ford uiguaga biashara iyo yanjiriirio ni guka koguo ri ugakora atiri no warora thini wa Kenya ri biashara nyingi ri ikoragwo ni ndakinya igithiragira hau ni ndoya kuma he baba biashara yo ndithiaga generation ya gatatu ni nyinyi muno thini wa Kenya cithiaga thini wa generation ya gatatu na iyo niyo major state. Thengio muno biashara ici thini wa bururi uyu ihana atia tondu muri ahuria biashara wi mwega mwiroreri njitagwo Wambui wa Nyoike ucio ni uira wa ma ati biashara nyingi cia family ukoraga cikinyaga gatina fulani ikaharagana no thina wito njuge neta uria twitaga the blacksmith aturi uria makuire na magikua na uge wao ukoraga thini wa family hindi iria twaingira mabiashara-ini ngoragwo I will only extend this information to a certain limited kana uthiri ya biashara eno ona ngimenengereria mwana wakwa ukoraga andu ingi ni turi kawiru ka kwinyitira na kwigumira na kuona togatura ho koguo no njuria andu a biashara aria turahura biashara hindi iria turamiruta extend kana ukionia mundu ucio ungi sana wa family kana mwana muonie ta utakamuonia rucio reke umuhe information yothe deny no yani utekuhithirira reke biashara na ithina mbere na gutherema na nigetha tukorwo nginya na miaka igana tugage biashara ya Wambui wa Nyoike ri iri oho. Thengio muno Madam Lydia Wawera njuke kuri we njuria atiriri ni twigua ati biashara ici nyingi itiretiria riu niki kiratuma biashara ici cigwe tondu ni twigua ati citirathie itena cirathie gatena. Uhoro wa mani ati andu matiganite aria marutaga biashara cia family mambiriirie biashara icio
tondu wa mabataro matiganite tiothe mambiriirie mena umenyo uria wothe urendeka wa gutwarithiriria biashara na maigira thiini wa biashara ni wikoraga ona gutire na mitaratara iria ngiteithia biashara iyo kuhota ku overcome challenges iria ikoragwo na biashara icio koguo gakora mundu yes ni arageria na ni arenda biashara ino yake thereme no ndena umenyo kana ndena njira iria ciagirire cia gutuma biashara iyo ithereme na makiria. Number 2, Kenya ni twi culture ya kwinyitira. Ndambiriria biashara ndirenda kuiga umenyo ucio kwinie peke yangu. Ona rimwe ni ugukora nginya mutumia wakwa ndoyo uria njikaga kana muthuri wakwa ndoyo uria njikaga na koguo ugukora tumaundu tumwe ungiateithikira ni kunyitanira na family yothe biashara yo tirateithika. Twaremwo ni oguo turaremwo ni kureta andu itu a family biashara-ini rimwe no guo turema kureta andu aria angi mathomeire ndeto iyo koguo gakora no uria ungi agiteithika tondu ino umenyo wothe uria ungi ateithika kureta mundu uria wina umenyo kana uria agithomeire kana uria wina experience kana githomo kiu gutire ugagikora riu urapambana kimansuru mwisho vi ugakora ni kumire na thina niguo uraguthomithia no nginya hingure thome nigetha ndikihote guthii na mbere. He kaundu ngwenda kuongerera he kindu thiini African Setup Society gitagwo patriarchy. Patriarchy ni kuga atia? Ni kuga atiriri ni kahi niko karatongoria gatigire kahi. No weri wita muthuri ri wina iritu wina ihi na thiini ringi ubine wa Ngai hari ciana iria waheirwo ri Ngai akiona rekehe kairitu ugi wa biashara. No weri mentality yaku yo yatirire biashara ndo gatigirwo kahi na nikora kora biashara nyingi cikigwa tondu wa patriarchy ati ni kahi gatigirwo niyo ni challenge imwe thiini wa biashara nyingi muno ugakora mundu akira kamwiritu ona ndungiuga we biashara-ini ona ni wahikire ona ndugacoke kwaria biashara-ini ino no umane atiri muiritu ucio niwe wina genes iria gairwo ni ithe ciumanite tondu tukigayaga ngima yumaga mutu-ini koguo tugayaga kuma gwi kuria ciari kiria matutigira na guka koguo ri uyu niwe wina ugi ucio wangirani biashara no tondu tikahiri agakieherio ugakinengerwo kihi ikathi miaka igana itatu muthehera igathira koguo ri iyo ni challenge imwe tukwenda tu overcome ithuĩ twita Africans twita Kenya na twita Gikuyu ati to muhaka itigirwo kahi koguo ri angikorwo wi ndereba wa rori ri ndue muiritu akwa gikorwo niwe wendaga rori umuonie marori ringi ni Ngai aguteithĩtie ni uragurite rori imwe ungimutigira ri ni ekuhota gwika atia undu ucio ungi naguo ri ni spouses ugakora atiriri ndina mutumia no riri uguo madam auga ndoi kiria njikaga kana nioe nyendagia TV no ngimuria tofauti ya 40 inch na 21 inch ndangikwira tondu ndari oka biashara-ini iyo agoka gaikara hau akanina ithaa ona ngiukaruta wira uria munene ona muthuri wake amwona biashara imwe ndukihurire no ahurire ndoi biashara TV ino yendagia atia ni iriku ni brand iriku iraria thaa ici ndoi okorutaga wira wa biashara cia mataturi mutumia waku ni aguteithio no ko ni gwika mathabu ma spare parts ati ni maguru marenda kuguru tathio gethe maguru mutumia ni umagare oru rethe maguru amenye maguru uria menda gwetha kurora nginya internet-ini nigetha amenye kugu ngari ni fataraga maguru okay maguru mau magatia nigetha rucio tondu ningiona ni kuri undu ukaga jeri to muhaka ti ukure ni ukaga ukaumagara ona Ngai no akurathime wiciria guthia America ugaikarage kuo biashara yaku atigira igathira. Thengiũ mũno John Wagatua twambe tuthirie hanini nigetha twacokererie tuthie na mbere na kumenya uria tungicenjia management tondu ni tuigua hau niho hena uhoro hau niho hakirite uhoro ino tureta management ri ni ndui ni mutaratara uriku uyu tureta management uria ugutuma biashara ici cia family cietirie na cithie na mbere generation after generation thutha wa kahinda gatari kuraihu. Angikorwo ndururagira na karamu na karatathi ngiroro riu
nigetha tuthie na mbere kwiruta uhoro wa management ya family business tondu igua ati kiria kiraria biashara ici ti gukorwo ati icitirarutwo wega ni kwaga umenyo maundu mamwe ta mau patiri yake ni twerwo horo wa gutiganira ugatigira mwana uri utari na kioneki kiu koguo reke tuthie na mbere na kumenya ni maundu mariku maragwithia biashara ici na muno turore hau ha management reke tuthie na mbere na ndereti Madam Lydia Wawira no kugwetete kumokia mberiria ati management nio irituhagira kana ikagomera biashara cia family tutaririe na njira nguhi management ino ureta management ni ki na mutaratara ucio ri ni ha mundu agirirwo ni kurora muno thiini wa management ya family business nigetha ihote guthie na mbere. Management ni ya biashara ni maundu matiganite aria mekikaga tariu akora ndina biashara ya mukawa kwina uria urugaga kwina uria woyaga mbeca kwina uria usavaga customers kana utungataga customer na maundu acio mothe manyitanirio hamwe meko wega acio nimo twitaga management kuma kiambiriria nginya kirikiriro na biashara cia family nyingi ni cikoragwo ciagite kindu twitaga mitaratara ya kumenya kugayania mawira nigetha ukamenya wakora ni wira wa katuga nita wa mukawa wa kuruga kwina mundu uria dedicated kana uria wiheanite kuruta ucio wakora ni wa mbeca kwina wa mbeca wakora ni rekondi kwina wa rekondi na kuna uria urarora maundu acio mothe biashara nyingi cia family cikoragwo mundu umwe ni worutaga maundu mo na oguo rathio ukiruta maundu mothe no guo mekuogoma tondu mundu umwe ndaiganite koguo biashara ya family ni wega mundu euria atiriri yes no ni ndakiambiriirie ni mwene no ndino hoti wa kuruta maundu acio mothe kana ni ngubatara uteithio na uteithio ucio uguka na mubango uriku tonginya ukorwe ni kwandika no urandika mundu full time ona no uge ngetaga mundu ngania akanyitirira wira uyu nigetha uhote kunyitirira uria wina uhoti munene waguo koguo management ya biashara ti undu umwe no ni maundu acio mothe matiganite aria mekikaga nigetha biashara ethereme nekure kuringana na kioneki kiuria wambiriirie otoguo twiga biashara nyingi cia family ciambagiririo ni muno leadership ya family kuri undu gwenda guconnect uhoro wigi management na vision ya mwene kwambiriria biashara no uria mwezangu oiga kaingi biashara citu cia Africans tukoragwo tugicie ni twaga kindu twitaga vision ya kuingiria family citu kana andu angera mena strength tariu akora tugithoma twera gwa soma kwa bidii uanjiriwe thoma na kio ugethe wira na pengine vavali na biashara ndonaga uria ingithoma thie ndete githomo kiu giuke kingire biashara-ini ino gituike uteithio ku biashara yo na kitheremithie na hau ni tucindagwo ni andu angi kaingi andu ngurani tondu mathiaga magathomithia ciana ciao makabaniriria nao mari anini kana ge kanini karoka gutumwo nengereria kindu kina gathi cukuru koima holiday gagacoka biashara-ini kauma university attachment kwao nikuo goka gwika mathabu na gwika maria mangi so ugakora management ino ni turaga kuingiria andu angi na tukaga kuingiria family citu tugekora biashara itiragethia uria cikiagiriire. Thengio muno Madam Wawira. Ndamugithia muriega amarito njitagwo John Muhia wa kuma guku Nairobi na ndi muhandu wa miti na biashara hapa kule nyuma na maundu maingi ma kuga no ngundira gu support Lydia maundu mau Lydia auga I am in agreement with most of them. Number one, no kodana gweta andu ta hindi andu acio ukoraga biashara yao marutaga ge family kogwira ni ta training card uraheo real life training. Number two, biashara cia Mugikuyu muno ukoraga passion ya my dad re naga ari muini na agikuria ke a music production company no ni passion yakwa ni different kogwo riria ndirenda ku take over from my dad igakorwo ni challenge tondu tayari ri ni passion yakwa na interest yakwa ticio cia ciari. Number two, kaundu ka mwiso hena kindu gitagwo siblings rivalry umuthi twatigerwo biashara kana tuge muciari ni ahuruka ciana cia tigwo ri
handå ha mamenye å rä a mangĩona mũndũ maybe an external expert oke aran kĩganda kĩao rĩ mambagia kũbicanĩra shares eventually rĩ kambuni icio cigacambaratika na nĩkĩo ũkoraga ithuĩ wĩra ũthiraga na mwene kizazi ya pili gĩoka matihotaga kũra nkĩ biacara icio. Asante. Thengiũ mũno. Aha, reke tũthiĩ na mbere na ndereti mũndũ ũngĩ na woni wake thiĩ na mbere. Mũrĩega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Francis Chege wa Gĩthutha na nyumĩte Nairobi na kambuni yakwa ĩtagwo Bunifu Branding na nĩ example ya family business tondũ ũrĩa niĩ ngwendaga kũheana example ya family ya biacara ũrĩa twanjirie na mũtumia. Niĩ ndarĩ mwandĩke nake arĩ mwandĩke no kũrĩa arĩ mwandĩke rĩ nĩ aceragĩrwo mũcara tũgĩikara thĩ tũkiuga atĩrĩrĩ mĩeri yothe ũikarĩte hakuhĩ mĩeri ĩna rĩ nĩ mbeca ciakwa cigũsapotĩte koguo kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgũikara hamwe twĩcirie nĩkĩ biacara ĩrĩkũ tũngĩanjia handũ wa we gũkorwo ũraikara mĩeri ĩna ũtarĩ na kĩ no we ndendete biacara rĩu naniĩ ngĩmwĩra atĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ nawe ngũbundithie tondũ niĩ ndĩthomeire biacara na nĩguo njĩkaga ngĩmũbundithia na niĩ ndĩ wĩra-inĩ rĩ rĩu rĩrĩa anjirie biacara ndĩ wĩra-inĩ nĩwe ũranjĩtire aranjĩra rĩu ũka ndĩna mũcara waku ũka tũrute wĩra hamwe na tũgĩenderea ũguo rĩ rĩu tũranjia kũrehe ciana citũ rĩu ciana every Saturday makorwo na schedule ũyũ agathiĩ mũthenya ũyũ ũyũ agathiĩ mũthenya ũyũ tarĩu niĩ njĩkaga printing ngamuonia ĩtagwo macini ĩtagwo digital ĩno ĩkagwo ũũ mabuku mathondekagwo ũũ flyers ithondekagwo ũũ t-shirt ciĩkagwo ũũ to nginya wĩra-inĩ ũũ no nĩ ndĩramuonia atĩrĩrĩ mbeca ciamũkagĩrwo ũũ ngĩraga maratathi gũkũ ngĩraga t-shirt gũkũ na akona nĩgetha kĩrĩa akenda gũkacagũra rĩ principle cia biacara iticenjagia kĩrĩa gĩcenjagia nĩkĩ nĩ interest rĩu ona niĩ ngĩkũra rĩ harĩa ndĩramarora ũguo rĩ ndona hena kaũndũ kangĩ tũngĩanjia biacara-inĩ ngahingũra ka branch kana kaũndũ fulani kamwĩra head o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga akĩheaga twa ideas o tũkĩaragia nake tukona maundu no marathie wega. Thengiũ mũno. Reke nyambe ndĩmũtunye kamero njoke kũrĩ John Wagatua. Biacara ici tondũ nĩ tuona iria nyingĩ rĩ ciambagĩrĩrio hihi nĩ mũthuri wa family ĩyo. Na rĩu ũgagĩkora atĩ structure ĩyo rĩ we nĩwe mũtongoria wa family tondũ nĩwe mũthuri. No rĩu no ũkore mũtumia nĩ arenda kwambĩrĩria biacara no arĩ rungu rwa watho wa mũthuri. Rĩu hakagĩa ngahĩha rĩu structure ya biacara ĩno rĩ na wĩna ndagĩka ĩmwe rĩ ya biacara ĩno ya family rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkwetaria atĩa? Nĩ gwĩciria nĩ kĩndũ gĩtagwo separation of issues. Hau niho tũgũagĩra wĩ biacara-inĩ ona nĩ ũgũkorwo negene nĩ ũcereirwo ta rĩu tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ ona kana nĩ biacara ya mũndũ wandĩkĩtwo ũrutaga wĩra from 8 to 5 nĩguo wahingũra biacara rĩ ũgakora atĩrĩ na gwaku ndũngĩthubania tondũ by 6 rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ nyũmba kana by 6 date wĩ nyũmba ũrugĩre ciana ũciĩkithie homework wakĩhingũra biacara nawe watu atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndũkũgĩa na structure ugakorwo nduri na guseparate twakinya ni biacara tariu brother rĩuga me wĩra yes no rĩrĩ ni gukora icio iria kũrĩa mabicanĩire nyũmba rĩ marehe biacara-inĩ ĩrĩkũ biacara-inĩ ĩno ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene njeri kwaga guseparate issues uko ni brother tariu brother harĩa ni agweta Subring Rivalry ni inyuĩ mwatigĩrwo mwĩta brothers ithatũ mwatigĩrwo ni baba wanyu kambuni ya marori ararĩ na rori igĩrĩ koguo mũtigĩgaya na rori ici mũndũ oye yake ni kambuni mũmĩtwarithie na mbere ciarĩ rori ingĩ ta ithathatũ koguo what do you need to do nĩ mũikare thĩ mũgĩe na structure na haha nĩho hoka kĩndũ gĩtagwo mandĩko tigai ũhoro wa kanua atĩ nĩ ndĩraugire niĩ nĩ ndĩkaga ona niĩ ikarai thĩ structure yandĩkagwo nĩ kwandĩkagwo we ũrĩrũgamagĩrĩra accounting we ũrĩrũgamagĩrĩra kĩna nona gwabatara nginya affidavit kana watho ũrahũrwo nginya nĩ rũya ikarai thĩ mũrĩ atatũ nĩ rũya ũroka gwĩka mwabatara okorwo nĩ mbeca mũragayana tigai kũgayana na kanua tetai nginya external audit angĩkorwo kambuni nĩ kinyĩte level ĩyo auditor nĩ mũndũ ũthomeire mathabu oke ikare thĩ amwĩkĩre mathabu amwĩre atĩrĩ baida mũraingĩririe ngiri mirioni 100 mweri ũyũ koguo we ũrathi na ithano we ũrathi na ithano mirioni 85 tũracokia biacara-inĩ. Thengiũ mũno John Wagatua reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ na kũmenya atĩrĩrĩ bengi ĩtũnyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa kũrun biacara ici cia business thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.
ngwihoka ni uthite na mbere na kunyitanira na ithuĩ na nginyagia hau no wamenya kaundu utakui iguru ria family business ati wewe na kabiacara ka family ni waigua kaundu ga guteithia na angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio makĩria ndũkariganĩrwo no waranirie na ithuĩ kũgerera SMS kana ũtũgũrĩre thimũ ona kana ũtũtũmĩre WhatsApp twĩna njĩra nyingĩ iria ũngĩhota gũtũkinyĩra nacio reke tutirihe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Madam Lydia Wawera, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wa bengi kũnyitĩrĩra biacara ici rĩ nĩ services irĩkũ mũraheana kũrĩ ahũri a biacara cia family? Ta Equity nĩ twĩciragia ahũri a biacara arĩa marutaga biacara ta cia family na njĩra ndaihu. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoretwo na mũtaratara wa gũthomithia andũ nĩgetha magĩe na ũmenyo wa gũtwarithia biacara ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkinyanĩria iroto ciao. Ũndũ ũngĩ tũteithagia andũ arĩa marutaga biacara cia family nĩ kũmateithia. Biacara nĩ ĩbataraga mbeca cia kuonjorithia na rĩngĩ cia kũiga nĩ ũndũ wa mũthenya wa kũbatara. Nĩ tũhotithagia andũ kũgĩa na mbeca cia kũrutithia wĩra kũringana na mabataro ma biacara. Ũndũ ũngĩ nĩ biacara o ũrĩa ĩrakũra rĩmwe nĩ ĩkoragwo na mbeca arenda kũiga. Na wiga rungu rwa mattress nĩ mũgũcemania na andũ arĩa makuaga tũnyamũ. Koguo nĩ tũhotithagia andũ kũgĩa na njĩra hũthũ ya kũiga mbeca icio. Hakuhĩ nawe kwĩna agent ũngĩthiĩ wige kwa account special ũngĩhota kũiga mbeca inawe igũgũteithia nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa biacara ĩyo ĩkabatara kana ũkabatara gũciĩhũthĩra nĩgetha o expand. Ũndũ ũngĩ nĩ tũhotithagia andũ aitũ kuongerera biacara ĩgĩkũra mũndũ nĩ onaga nĩ ngakũra na nyume biacara-inĩ ngarĩa nganyua hĩndĩ ĩyo yakinya. Koguo nĩ tũgũteithagia wakorwo wĩna mbeca ũraruta biacara-inĩ cingĩgũteithia rũciũ rwaku nĩ tũgũkũhotithia gũciga na njĩra iria ingĩhota kũgĩaga interest nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Njĩra ĩngĩ kwĩ mogwati maingĩ mumanaga na biacara, mwaki, aici, wakorwo wĩna rori toguo rĩmwe no ĩgwe. Nĩ tũkoragwo na njĩra ya gũkũhe ya kũ-insure atĩ kũngĩgĩa na ũgwati ũtangĩhota kũgitĩra ndũgũgĩte wĩra waku wothe ũrĩa ũrutĩire wĩra na mĩthenya mĩingĩ. Koguo nĩ tũkoragwo na mĩtaratara ĩtiganĩte na watũcerera branch o yothe kũringana na ibataro rĩaku nĩ ũkũhota kuonio mũndũ ũrĩa gũgũteithia kwamũkĩra ũtungata ũrĩa ũrabatara. Thengiũ mũno Wagatua. Nguga kaũndũ kahũthũ mũno. Mũtĩ ona ũrĩa mũnene mũno ndwanjagia wĩ mũgima, wanjagia na gabegũ kanini. Ũkagimara ũgatuĩka mũtĩ mũnene. Koguo ũgĩ nĩ ũrabatarania harĩ hĩndĩ ciothe. Na biacara yaku yakinya nĩ rũya ĩrabatara ĩkĩra rũya hau gatagatĩ. Angĩkorwo nĩ maandĩko marabatara ma kwandĩkanĩrwo nĩ mekĩrwo. Tiga kwĩhũhũma na gũkua mũrigo wothe wa biacara yaku. Angĩkorwo nĩ baida ĩrabatara kũgaywo, hũthĩra ona okorwo nĩ bengi tondũ bengi me haha. Makorwo nĩ ũrekĩra mbeca ciothe bengi nĩgetha rĩrĩa mũgatua gwĩka mathabu ona nĩ ũkũrora nginya bengi mathabu marauga atĩa. Tondũ hau nĩho mbara ĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũgĩa na structure tene o ũguo kũrĩ tondũ biacara yaku ĩyo ũramĩona ũguo no ũmĩhũthie. No rĩngĩ ciana ciaku ciahota gũkaingĩra cikamĩtua kĩndũ kĩa magegania gĩkũrĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Koguo nĩ twĩrutanĩrie no kĩrutanagĩria ta wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ nderutanĩria ũũ wothe tondũ nĩ ndetungumania ũũ wothe mĩaka 20 biacara ĩno ĩgathira mĩaka 3 ndathikwo. Thengiũ mũno Wagatua. Madam Wawera, tũhingĩre na gũtwĩra atĩrĩrĩ services ici cia Equity cironeka na njĩra ĩrĩkũ? Equity nĩ tũkoragwo na branches nyingĩ across the country na o branch o yothe ũngĩingĩra nĩ ũkũhota kũheo service ciothe iria tũrutaga ta bengi. Number 2, no ũtũkinyĩre na namba ya thimũ 0763 000 000 na woiga batara waku bata waku nĩ ũrĩkũ andũ aitũ nĩ megũgũkinyĩra o kũrĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtũmĩra SMS no tũtũmĩre SMS na 24990 na watwĩra ũrĩa ũrenda tũkũhota gũkwarĩria nĩgetha tũnyitanĩre ũrĩa tũngĩhota kũruta wĩra hamwe.
Thengio muno Madam Lydia Wawera na John Wagatua na agenire tuma nao thini wa studio ni undu wa gwitikira kunyitana na ithuĩ na tukagia na ndereti ya bata muno na ya kuguna biacara citu nginyagia hingo ĩngĩ nguga njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.